Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokageria Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tumũthathaiye. Tumũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Abiria leso na royo ne kaini ya kiuragwo dunia nyarire kire karo ya kadhavina yale keke moana kia mai mawa kiruta igagana lya guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩanire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakena.
gicoka gukena uguo niguo gugakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare
gĩthũkũ Gathania kuna rataku mere methare Umai mwethare Gũtiũke twethare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwethare Umai mwethare Gũtiũke twethare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwethare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na Rata marega gwĩtĩkia Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Roti nĩetharire erekeire Swari Gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire erekeire Swari Gatũra karĩ kanini na gationũirwo Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo Uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo Uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Umai mwĩthare gũtiũke twĩthare Ĩno nĩroka kũnũ Umai mwĩthare Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmũthaitha mũoe na ma ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.
Thayagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokagerie Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwitira igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie
nigetha tugie na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no gũkũria ũkaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩrĩaga rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ kwarahũrwo ndarahũrwo rũcinĩ rũrũ nigetha nyanĩrĩre ũhoro wa wega wa Ngai na njarie ũhoro wa ũtugi wa Ngai itegwĩtigĩra na itekũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, njetereire Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Ngakena nĩ tondũ wa ũgitĩri wa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na ngakena nĩ tondũ Ngai ũyũ nĩ ahete mwĩhoko nĩ atĩ nĩ arĩtwaranaga hamwe naniĩ mũthenya na ũtukũ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ awa nigetha tũtuĩke arutithania wĩra hamwe na Kristo na tũtuĩke aruti wĩra a Mwathani nigetha tũmũteithie na tũmũgocithie mahinda-inĩ mothe. Wĩ karibu sana arĩ othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Ngai witũ arokũrathima na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi nigetha tũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkorwo twĩ maho-inĩ ma rũcinĩ, na nigetha Ngai witũ atwĩrathimĩre na eke maũndũ mega. Nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo, nĩ gũthurwo tũthurĩtwo na tũkamũrwo, ona tũkehokerwo kĩgongona kĩa Ngai. Ngwenda tũhoe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nigetha twĩtĩkie Ngai witũ hamwe, twĩtĩkie hinya wa Ngai witũ hamwe, na ũthingu wa Ngai witũ tũwĩtĩkie hamwe, na wĩhokeku wa Ngai witũ tũwĩtĩkie hamwe nigetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Rekei tũhoe twĩtĩkie hamwe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na we ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũkĩũĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩikarĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo. Nĩ nyonete guoko gwaku, nĩ nyonete hinya waku, nĩ ũndigithũkanĩtie na ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ, ũkandigithũkania na ũũru wothe Mwathani, na ũkanjĩhokera Ngai wakwa Mwathani wakwa muoyo wa gũtũũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Wanjĩhokera kĩgongona gĩkĩ nigetha ngwambararie na ngũtũgĩrie mũno, ona ngũtĩithie mũno, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno.
thayo nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, hinya nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũtorania nĩ waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai, kĩgongona kĩa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũkĩte no getha tũgũtĩithie na tũkũgocithie, tũkĩte nĩgetha tũkwambararithie Mwathani na tuge wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Jesũ kĩgongona kĩama, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ũmehokeire wĩra waku, aya nĩ kũmathura ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũhonokia, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ ndakena nĩ kũmuona, na nĩ ndakena nĩ kiugo gĩkĩ Janet agayana na ithuĩ thĩinĩ wa thimũ 8:17. Nĩho ndĩ thĩinĩ wa thimũ 8:17 kĩagayanwo na ithuĩ kiugo gĩkĩ no ndungata ĩno ya baba, na nĩ wega gũceaga kĩrĩa wĩnakĩo, tondũ kaingĩ na kaingĩ na nĩguo kũrĩ na nĩguo gũtariĩ. Kiugo gĩ thĩinĩ waku na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ wega rĩngĩ kwagaga kũhingĩrĩria ũndũ ũrĩa wĩnaguo, tondũ wahingĩrĩria ndwĩteithĩka, no waria nĩ ũgũteithia mũndũ ũcio ũngĩ. Ta rĩu gĩkĩ kiugo nĩ kĩanyũmĩrĩria mũno na nĩ gĩgũkũmĩrĩria o nawe thĩinĩ wa thimũ 8 kwambĩrĩria 17 nĩ 767 namba cia gũtara. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Andũ arĩa mamathagia Ngai na kĩo, atĩ kũmuona nĩ marĩmuonaga. Ĩno nĩ word of encouragement, na nĩ kiugo kĩega kĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Na twatũmĩrwo nĩ Janet Bogo thĩinĩ wa thimũ 8:17. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ naniĩ nĩ ngũthiĩ na mũgendi wa kaigana ũna, na ti nĩgetha atĩ ndigakĩrwo, nĩgetha tũthome na tũtaũkwo, tondũ kiugo kĩroiga andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Ũyũ nĩ ũira tũrarutĩrwo nĩ Jesũ Kristo. Ũyũ nĩ ũira tũrarutĩrwo nĩ Mwathani. Ũyũ nĩ ũira tũrarutĩrwo nĩ Ũtatũ Mũtheru. Ũyũ nĩ ũira tũrarutĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, atĩ andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Andũ arĩa menda Ngai, andũ arĩa menda Mwathani, onake Mwathani nĩ amenda. Rekei twĩrutanĩrie mũno kwenda Mwathani na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe na mĩkĩre itũ yothe ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ njĩraga Ngai hakwa, ndirĩ kĩndũ itangĩ-invest nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndirĩ kĩndũ itangĩneana nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Tareke ngwĩre, kĩona no akorwo ti mahoya-inĩ, kĩona no akorwo ti nyĩmbo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mekĩo maruta-inĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkarũgame. Ũcaragia Ngai na njĩra ya maruta, ũcaragia Ngai na njĩra ya kũmũinĩra, ũgacaria Ngai na njĩra ya mahoya. No wĩkaga maũndũ maya mothe tondũ nĩ wenda Ngai. Na maandĩko matwĩra rũcinĩ rũrũ kuma harĩ ndungata ĩno ya Ngai atĩ nĩ nyenda arĩa manyendete. Andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Ona ta rĩu kwarahũka rũcinĩ rũrũ, mathaa maya Ngai akahotithia gũkĩra, Ngai agakũhotithia gũkĩra, Ngai agakwambararia, akareka ũhote kwĩnogora wega, akareka ũhote gwĩtambũrũkia wega, akareka ũhote kwarahũka, ũgathiĩ kũmathia Ngai tondũ nĩ ũmwenda. Atĩ kuona Ngai no tũkũmuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Iwe wĩciragia gũcaria Ngai nĩ atĩa? Nĩ ũĩ gũcaria Ngai nĩ kwa njĩra nyingĩ mũno, na
ndataũkwo na kiugo gĩkĩ gĩkĩra ngoro yakwa hinya, na kiugo gĩkĩ gĩkĩra meciria makwa ũtheri, atĩ kwenda Ngai no gũtũme ũthiĩ an extra mile. Kwenda Ngai nĩ kũmwenda na njĩra cia mĩthemba yothe, atĩ ndũrĩ ũndũ ũtangĩ sacrifice nĩ tondũ wa Ngai, atĩ andũ arĩa manyenda nĩo na niĩ nyenda. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige kũringĩrĩrio Ngai, rekei wendo wa Ngai witũ ũkorwo ũkiuma na thĩinĩ, rekei wendo wa Ngai witũ ũkorwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ arĩa menda Ngai, onake Ngai nĩ amenda. Iyo nĩ word of encouragement. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Inyuĩ mwenda Mwathani ta makona inyuĩ Ngai nĩ amwenda. We wenda Ngai, Ngai nĩ akwenda. Nĩ wĩrutanagĩria mũno mũthenya na ũtukũ kwenda Ngai, kũmathia Ngai tondũ nĩ ũmwenda. Takimake rũcinĩ rũu rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa confirmĩrwo nĩ ibuku rĩa thimo atĩ andũ arĩa manyenda nĩo na niĩ nyenda. Arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Arĩa macaragia Ngai na kĩo, kuona Ngai nĩ marĩmuonaga. Ithuĩ tũcaragia Ngai na kĩo nĩ tũrĩmuonaga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, arĩa manjaragia na kĩo, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Ti itherũ nĩ kũrĩ andũ matakomaga magĩcaria Ngai, nĩ kũrĩ andũ matakomaga magĩcaria ũnene wa Ngai, makĩenda tu kũgocithia Ngai. Arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Tacaria Ngai na kĩo na wona nĩ ũkuona Ngai. Tacaria Ngai na kĩo mĩheanĩre-inĩ, mĩtuganĩre-inĩ, na nĩ ũkuona Ngai. Caria Ngai na kĩo nĩ ũkũmuona. Bwana asifiwe sana. Caria Ngai witũ na kĩo tondũ nĩ ũkũmuona. Nĩtaiguire notification ĩna gathĩna, ũguo nĩ wega gũshare status nĩgetha mũndũ aingĩra agakĩona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Twerwo rũcinĩ rũu rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Arĩa tũrĩcaragia Ngai na kĩo-rĩ, kũmuona nĩ tũrĩmuonaga. Arĩa tũrĩcaragia Ngai na hinya-rĩ, kũmuona nĩ tũrĩmuonaga. Tiga kũmaka. Kwĩrutanĩria gwaku ti gwa tũhũ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũheani waku ti wa tũhũ. Guoko kũu ũtambũrũkagia na kĩo ti gwa tũhũ. Ũguo wagaga gũthuna guoko wĩra-inĩ wa Ngai, ũndũ ũcio ti wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo caragia Ngai na njĩra ya gũturia maruo mũthaithe, na njĩra ya kũmũinĩra, na njĩra ya kwĩrutanĩria mũno ũtungata-inĩ, na njĩra ya indo ciaku, nĩ ũkũmuona. Nĩ kũrĩ andũ matangĩhota gũikarĩra haha mahunjie, no nĩ mekũhunjia na ciringi yao. Ndũkwaga kuona Ngai ũkĩmathĩria Ngai ciringi-inĩ ĩyo yaku. Ndũkwaga kuona hinya na ũtugi wa Ngai wĩ maru-inĩ ũgĩthaitha Ngai na kĩo. Ndũkwaga kuona Ngai ũini-inĩ waku tondũ nĩ Ngai wendete,
na tareke ngwire ndukanarute wira wa Ngai ceremonial. Ruta wira ucio tondu ni Ngai wendete, ruta wira ucio tondu ni Ngai wiyamurire, ruta wira ucio tondu ni Ngai uthurite, na ni Ngai utuite gikeno giaku, ni Ngai utuite thayo waku, ni Ngai utuite utorania waku, utuite Ngai kiwe rucini ruru. Ni nduite Ngai uhonokio wakwa, ni nduite Ngai gikeno giakwa, nduite Ngai utonga wakwa, nduite Ngai maundu makwa mothe. Ari na rĩide witũ ngatua Ngai ũgitĩri wakwa, na nĩkĩo ndingĩigua thĩna kũrongoria Ngai, ndingĩigua thĩna kwambararia Ngai, na ndingĩigua thĩna gwĩka ũndũ o wothe ari na rĩide witũ nĩ tondũ wa Jehova. Ndingĩigua thĩna. Ngai witũ nĩ Ngai. Andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Andũ arĩa menda Ngai onake Ngai nĩ amenda. Wa confirmĩrwo kiugo gĩkĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa, thĩinĩ wa thimũ 8, na twaheo mũgambo ũyũ nĩ ndungata ya Ngai Janet Paul. Ngai akũrathime. Nĩ kiugo kĩna hinya mũingĩ na nĩ kiugo kĩna ũhotani mũnene, na ngwĩraga niĩ ndingĩkũraga ngoro, ona ndũkanorage mũndũ ũcio ũngĩ ngoro. Ĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ hinya nĩgetha onake ahote kũhunjia mũgambo wa Ngai, ahote kwanĩrĩra na kuuga Jesũ nĩ Mwathani, ahote kwanĩrĩra na kũheana ndũmĩrĩri, tondũ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũtikae kwenda tu o kũreherwo ndũmĩrĩri cia gwĩtĩrio raini. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri nene mũno ya Ngai. Andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda, arĩa manjaragia na kĩyo rĩ kũnyona nĩ marĩnyonaga. Andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda, arĩa manjaragia na kĩyo rĩ kũnyona nĩ marĩnyonaga. Caria Ngai na kĩyo, mathia Ngai na kĩyo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei tũcarie Ngai na kĩyo tondũ nĩ tũmwendete nĩgetha nake atwende. Rekei tũcarie Ngai na kĩyo nĩ tũkũmuona. Kuona nĩ tũkuona Ngai, mawĩko ma Ngai nĩ tũkũmona, ũgitĩri wa Ngai nĩ tũkũwona rũcinĩ rũrũ, ũtorania wa Ngai nĩ tũkũwona, na mĩbango ĩrĩa yothe Saitani atũbangĩire, tondũ nĩ twenda Mwathani. Ngai nĩ atwendete, nĩ atũtegũrĩra rũcinĩ rũrũ, tondũ nĩ twacaria Ngai na kĩyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũkuona hinya wa Ngai ũgĩtũrũgia mĩtaro-inĩ yothe, ũgĩtũrũgia mĩkuru-inĩ yothe, ũgĩtũrũgia maruo-inĩ mothe, ũgĩtũrũgia mathĩna-inĩ mothe. Arĩa tũcaragia Ngai na kĩyo nĩ tũkũmuona. Wĩ ũcaragia Ngai na kĩyo nĩ ũkũmuona. Niĩ njaragia Ngai na kĩyo nĩ ngũmuona. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa macaragia Ngai na arĩa maramathia Ngai nĩ mekũmuona. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩu nĩ kĩega. Reke gĩtherie meciria maku, reke gĩtherie ngoro yaku, reke gĩtherie mwĩkĩre waku wa maũndũ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Rekei tũmathie Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, na tũmathie Ngai witũ rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Rekei tũmathie Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, na tũmũmathie rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Tathikĩrĩria ũigue na niĩ ngĩthiĩ mũgendi ũcio ũngĩ wa 18. Bwana asifiwe sana. Harĩ niĩ hena ũtonga ona gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Hey, Ngai ũrohe ũtonga wa gũtũma ndĩyo, ũrohe ũtonga mũnene wa gũtũma
ritwa rĩaku rĩgocwo thĩinĩ wakwa. Ngai arokuhe ũtonga ũtarĩ wa kũnyarira kĩrĩndĩ, ũtonga wa gũtũma ũtĩo. Ngai arokuhe ũtonga atĩ harĩ niĩ hena ũtonga ona gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Eni ũtonga o ũrĩa wa ndĩrĩrĩ na ningĩ ũthingu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũtonga wa ndĩrĩrĩ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha atĩ harĩ niĩ hena ũtonga na gĩtĩo. Ũguo harĩ Ngai witũ ũrĩa twendete egũtũtongia na atũheithie gĩtĩo kũrĩ ndũrĩrĩ, egũtũtongia na atũheithie gĩtĩo kũrĩ andũ arĩa matũrigicĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ harĩ niĩ hena ũtonga ona gĩtĩo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa thimo ithatũ kwambĩrĩria 16. Atĩ rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ, naruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Twaroga thimo 8 twamba gũka haha thimo ithatũ kwambĩrĩria 16. Rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ, naruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Ũguo guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũmotho kũnyitĩte ũtonga waku na gĩtĩo. Ngai angĩkorwo guoko-inĩ gwaku kwa ũmotho kũnyitĩte ũtonga wakwa na gĩtĩo, nĩ ndamũkĩra rũcinĩ rũrũ ũtonga mũnene wa gũtĩithia tũrĩtwa rĩaku, wa kũnenehithia tũrĩtwa rĩaku na wa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Angĩkorwo guoko-inĩ kwa ũmotho kwa Ngai arĩ na ũtonga waku na gũtĩithia, amũkĩra ũtonga ũcio rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai arĩ na ũraihu wa matukũ, rekei tũtũre muoyo tũgocithie Ngai. Amũkĩra ũraihu wa matukũ rũcinĩ rũrũ. Niĩ nĩ ndamũkĩra ũraihu wa matukũ rũcinĩ rũrũ, matukũ matarĩ na nditi, matukũ matarĩ na mathĩna, matukũ mahoreru mena Ngai, matukũ mahonoku. Ngai atũhe ũtonga mũhonoku, ũtonga ũtarĩ wa kĩgio, ũtonga ũtarĩ wa thakame, ũtonga ũtarĩ wa kũiguĩrĩra mũndũ ũiru nĩgetha ũmũtunye indo ciake. Ndagwathĩrĩria ũtonga mũhonoku rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagwathĩrĩria ũraihu wa matukũ mahonoku mena thayũ na mena riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagwathĩrĩria matukũ mena Ngai, matukũ mena ũhonokio, matukũ mahonoku. Ti ũgĩũkĩra rũciũ rũcinĩ nĩ igego, ti ũgĩũkĩra rũciũ rũcinĩ nĩ gũtũ. Ngai arokwehereria matukũ ma njai, Ngai arokwehereria matukũ ma nditi, Ngai arokwehereria matukũ ma gũtitikania. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwehereria matukũ ma mbu. Haleluya.
Ngai aronjehereria matuko ma mathina na Ngai tondu ni wiguaga ne thengi njehereria matuko ma mathina njehereria matuko ma maruo uraihu uyu wa matuko ndamukira matuko mahonoku kuma umuthe guthii na mbere ndamukira matuko mena thayo ona we amukira matuko mahonoku matuko mena thayo wa Ngai matuko matari na nditi uraihu wa matuko maingi mena Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũtongoria atĩ rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ naruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Rũhĩ-inĩ rwa Ngai rwa ũrĩo Ngai arĩ na ũtonga na gĩtĩo, arĩ na ũraihu wa matukũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha naruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Ũtonga ũtarĩ wa kũiya, ũtonga ũtarĩ wa kũgendera andũ na wara, ũtonga ũtarĩ wa kũhenia andũ nĩgetha ũtonge. Ngai arokũhe ũtonga ũcio na mwaka-inĩ ũyũ mwamũkĩre kĩrĩa mwĩrirĩirie tondũ nĩ Ngai wa ciĩko. Ngai ũyũ nĩ Ngai wa ciĩko, Ngai ũgwĩka maũndũ manene mwĩonere. Moko macio maku guoko kũu gwaku kuorĩo ndakũnyitithania na guoko kwa mwene ũhoti nĩ tondũ wa ũraihu wa matukũ. Guoko kũu gwaku kwa ũmotho ndakũnyitithania na guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩ tondũ wa ũtonga na gĩtĩo. Mũtikũrĩra rĩngĩ ariũ na ithe witũ, mũtikũrwo nĩ hinya rĩngĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũtikũruta ũira wa ndũrĩrĩ atĩ thũkũmaga na ndionaga ũrĩa mbeca ciĩkaga. Ndutaga wĩra na ndimenyaga mbeca igĩthira. Ngai arokũhe ũtonga wĩna gĩtĩo, ũtonga mũhonoku. Kuma ũmũthĩ nĩ twacenjia na tuiga tũkwenda ũtonga mũhonoku, ũtonga wĩna Ngai, ũtonga ũtarĩ wa ũiti wa thakame, ũtonga ũtarĩ wa maheni, ũtonga ũtarĩ wa ũtunyani, na nĩ ũtonga mũnene. Na nĩguo ndaclaim rũcinĩ rũrũ igũrũ rĩa moko-inĩ maya maitũ tondũ wĩtagwo Ngai. Na watũhe ũtonga ũyũ Mwathani, tũtikũhingĩrwo nyama, tũtikũhingĩrwo irio cia kũrĩa ithuĩ, tũtirĩ kĩndũ tũkũhingĩrwo. Nĩ cukari ũkanyua ũtukanĩtie na ũkĩ na njemu na thiagĩ, wenda gũtũkania ciothe ũgatũkoyania ũkarĩa, tondũ tũtikũraihĩrio matukũ ma mathĩna, tũtikũraihĩrio matukũ ma ruo, tũtikũraihĩrio matukũ ma njai, matukũ ma ndigiri nĩ twarega ma gũtũũra tũtitikĩte mĩrigo. Nĩ ndarega matukũ ma ndigiri ũtũũro-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Matukũ ma mbu nĩ twamarega ariũ na ithe witũ. Matukũ ma njai atĩ ũrarutwo nja hau ũguo ũkanĩkwo ũgacoka ũkanũrwo hwaĩ-inĩ, ona ũcayaga ũkĩũragia matukũ ma mbu nĩ mbu ĩno no wĩ hau. Mũtuĩka mũnjige mbarĩ nĩwe na riũa nĩ rĩathama mwena ũyũ. Macio timo matukũ marĩa tũkũraihĩrio. Tũkũraihĩrio matukũ ma gũthiĩ na magũrũ maitũ, tũkũraihĩrio matukũ mahonoku mena kĩrathimo. Ngai tũraihĩrie matukũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo wataũkwo uge nĩ wegwatĩra ũndũ ũcio, na rĩkorwo waga gũkuo ũndũ ũyũ wa ũmũthĩ ta mũtugo, ũtaũkwo nĩkĩ Ngai ararĩria mwĩrĩ waku, nĩkĩ Ngai arera meciria maku, nĩkĩ Ngai arera ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ
Ruhini ruru ruorio rwa Ngai matuko macio wina mo makwa uraigua matuko ni ndamamukira rucini ruru na ndakwira ndeririria matuko mahonoku mena thayo na mena gikeno ivyo na twathiririo guthira tutiethira tondu ni turaihirie matuko ivyo na twathiririo kuninwo tutieninwo tondu ni twathiririe matuko na matuko-ini maya mwathani tore turaga muoyo ndaregana na roho wa wonje andu aya Ngai marathime Ngai witu ni Ngai Ngai witu ni Ngai no kuraihirio matuku undu ati nginya ciana ciaku itikona njaga yaku igigucenjia nguo tekana igiguthambia wikagire maundu tondu kwi Ngai matu-ini uraihagia matuku mahonoku iguru ria mundu Ngai witu ni atuigwirire tha kwi muthenya umwe nderire Ngai njiguite ruo muno ni mucirika umwe wakwa na ni muira no ndamenyire ni ndaturwo na ni ndarakara arwarite agathie akarutwo uterus ngira Ngai yarorio ku uterus ino Ngai torio turaga muoyo ni ndarugama na ni ndarega andu aya mongerera matuko ma gutura no maraihirio raihu wa matuko no maheo raihu wa matuko na matua gukua magakua na ciĩga ciao ciothe cia mwĩrĩ na Ngai nĩ aiguaga inyuĩ mũtigutinio ciara mũtigutinio magũrũ mũtigutinio moko mũtigutinio nyondo ariũ na arĩa ithe witũ mũtigutinio nĩ ndarega hĩndĩ ya kĩamũro kĩa Pastor Mwai he mutumia wokire kungeithia wabici na ndore wale nao ni aira ngimuria nyina wa ng'ania twari Dodora 1998 na ngikuhoera cancer 1998 akijira atestirwo ona ndagitari itikagia niahonire ari na kansa ya nyondo onokorwo nyondo ni yarutirwo ari na ithe witu uria ndoi hindi yo tiguo njui riu nikiaregire na nyondo ya mwana wa ithe witu ucio nikuregana ciĩga cianyu itikurengangwo tutoi kana ithia gucinwo kana ithia gwikwo atia kwi Ngai matu-ini ariũ na ithe witu mutikuregwo maguru manyu mutikuregwo matu manyu ona maitho manyu matikurutwo na matikura Ngai arotuteithia agitire ciĩga citu cia mwĩrĩ ruhini rwake rwa urio ari na uraihu wa matuko maya tukuheo ni Ngai ndungata na ngombo cia wira wa Ngai rekei tuheo matuko mahonoku matuko mena thayo matuko mena gikeno kia Ngai matuko mena riri wa Ngai matuko mena hotani wa Ngai andu atene na matiariagwo ni magego ni ndaigua handu anabii Ngai mathira makirutwo magego atiga no muthuri umwe na hasu wendaga guthukia Aisiraeli akienda kumakura maitho mori no ni magongona nao matiarutirwo Ngai witu ni Ngai ni twathomire horo ucio atene rwiro umotho ari no tonga na gitio naguo tongo uria mukurathimwo naguo ni Ngai ari na ithe witu utongo uria kurathimwo naguo ni Ngai ni utonga muhonoku gitio kiria nguheo ni gitio kihonoku ona we uguo no uguo tondu ni kiugo kia Ngai Ngai ni confirm kiugo giki uturo-ini witu Ngai ni confirm kiugo giki miikarire-ini itu ruhini rwake rwa urio ari na uraihu wa matuko na ruo rwa umotho ari na utonga na gitio
Ngai confirm kiugo gĩkĩ igũrũ rĩakwa, confirm kiugo gĩkĩ igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku. No maũndũ maya mekuonekana nĩ andũ arĩa menda Jehova, andũ arĩa twenda Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Andũ arĩa twenda Ngai, andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda, na nĩo Ngai ekũgaĩra ũraihu wa matukũ, nĩo Ngai ekũgaĩra ũtonga na gĩtĩĩo. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai twende Ngai ũyũ mũno, twende Ngai ũyũ mũno, tũtongorie Ngai ũyũ mũno, twĩnyihĩrie Ngai ũyũ mũno. Atĩ harĩ niĩ hena ũtonga ona gĩtĩĩo. Ĩni ũtonga o ũrĩa wa ndĩrĩri na ningĩ ũthingu, ũtonga o ũrĩa wa ndĩrĩri na ningĩ ũthingu wa Ngai. Haleluya. Na rĩkorwo mũigua na mũtaũkwo muge ameni, na uge nĩ wegwatĩra ũraihu wa matukũ mahonoku, nĩ wegwatĩra ũtonga na gĩtĩĩo, ũtonga mũhonoku na gĩtĩĩo kĩhonoku, gĩtĩĩo kĩna riri wa Ngai, ũtonga wĩna riri wa Ngai, ũraihu wa matukũ mahonoku mena riri wa Ngai, matarĩ ma njai, matarĩ ma ruo. Ngai ndaihĩria matukũ maya, matukũ matarĩ ma mĩtandiũko, matukũ matarĩ ma mbu. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩirwo matukũ maraihu, matukũ mahonoku, tondũ wamũri ũrĩa mwamũrĩtwo naguo nĩ mũhonoku. Inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, mũthurĩtwo tondũ Ngai witũ guoko gwake kuorĩo, guoko gũkũ kuorĩo kwa Ngai kwĩna maũndũ marĩa ũrehokerwo. Guoko kwa ũmotho kwa Ngai kwĩ maũndũ marĩa ũrehokerwo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda, arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, haleluya, kũnyona nĩ marĩ nyonaga. Nĩ tũkuona Ngai ũtonga-inĩ witũ, na makĩria mwaka ũyũ. Tareke ngwĩre, nĩ thiĩte an extra mile nĩ tondũ wa ũruti wanyu wa maciaro ma mbere. Ngera Ngai nĩ ndĩrenda kũmark territories, na nĩ ndĩrenda gũkuona we wĩ Ngai igũrũ rĩa moko maya mothe maya manehokeka na maciaro ma mbere, manehokeka na 10%. Ngai nĩ Ngai. Arĩa manehokeka moko-inĩ maya makwa, arĩa manehokeka kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai ahete, nĩ ngwenda kuona ũrĩa Ngai arenda, nĩ ngwenda kuona ũrĩa Ngai amũbangĩire, nĩ ngwenda kuona, nĩ ngwenda kuona ũrathimĩirwo kĩrĩa ũtũraga wĩrirĩirie. Tondũ andũ arĩa menda Ngai, onake Ngai witũ nĩ amenda. Andũ arĩa mathura Ngai, onake Ngai witũ nĩ amathuraga. Andũ arĩa meyamũrĩra Ngai, onake Ngai witũ nĩ amamũraga. Andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda, nĩguo kiugo kĩroiga. Arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩ nyonaga. Harĩ Ngai witũ twerwo hena ũtonga ona gĩtĩĩo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ we ũraigua atĩa na ũrakuua atĩa. Tarekei ndĩmwĩre, ti ndũmĩrĩri ciothe ciũkaga itarĩ na gĩtũmi. Ndakwĩra ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai na ĩna gĩtũmi ũigue na ũnyite. Ndũkanegenere maciaro ma mbere, ndũkananegenere gĩcunjĩ gĩa 10, ndũkananegene.
Ndirakwirire mweri wothe no nginya ngwete. Uigue no nyite biũ ngũikara ngĩgwetaga. Wakorwo nĩ wathĩkĩte ũkaigua gũkena na kũrathimwo, wakorwo ndwathĩkĩte ũkaigua wahenũkwo ngoro, ũkamenya ndirĩ mwathĩki kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndirĩ mwĩhokeku kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani, ona kĩgongona-inĩ ndirĩ mwĩhokeku, tondũ maũndũ marĩa marekwo nĩ kĩgongona ndireka. Ũkũigua ũkaigua wamaka, no wathĩkĩte ũrĩiguaga gũkena, ũkamenya nĩ niĩ ũcio ndorete kwerũhĩrio hinya na ndorete kũrekererio tonga na gĩtĩo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na Ngai witũ nĩ atĩte maciaro ma mbere, to nĩ igongona rĩa ruo, na nĩ igongona rĩa mbere rĩa gwathwo gũtwara he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio. Ngai nĩ atĩte ũndũ ũcio. Harĩa Jehova Ngai waku egũkuonia harĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio, Ngai arotũteithia nĩgetha ũtonga ũyũ na gĩtĩo cioneke, no nginya ũhande. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ndĩrerire mũthenya wa ira, mĩgate ĩrĩa yanengerirwo Jesũ moko-inĩ make na ciũkũyũ, mĩgate ĩyo Jesũ acinyitire, maandĩko moigaga akĩgoca Ngai tondũ nĩona mbeũ, akĩambararia mbeũ ĩno na igũrũ, akĩmĩiga thĩ. Kũiga thĩ nĩ kuuga akĩhanda. Mwathani arogocwo, akĩhanda. Mbeũ ĩyo ya mĩgate ĩkĩmera, mbeũ ĩyo ya thamaki ĩkĩmera. Ũguo no nginya wambararie, ũcoke ũhande nĩgetha mbeũ ĩyo ĩmere. Ndĩramũtaragĩria ũhoro wa first fruit. Bwana asifiwe sana. No nginya wambararie mbeũ ĩno, na nĩkĩo wona maciaro ma mbere moka mekĩragwo kĩondo, magathũngũthio na igũrũ, maroretio na igũrũ kũrĩ Ngai, moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi nĩ marathimithagia, na Ngai nĩ akenagio nĩ magongona macio mũno ma mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Bwana asifiwe sana. Magathũngũthio, akamaiga thĩ tĩri-inĩ, kamarori igũrũ kamaiga thĩ. Kũmaiga thĩ nĩ kuuga nĩ wanyiha, nĩ wehokera mwene tĩri arute wĩra indo-inĩ icio. Bwana asifiwe sana. Igakĩmera, mĩgate yamerire ĩ mĩhĩu, thamaki ciamerire ciĩ hĩu, tondũ moko ma mũrũ wa Ngai mena hinya na nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ arorire na igũrũ akĩhũmũka agĩcaya, akiuga nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Akĩiga thĩ. Kũiga thĩ nĩ kuuga nimesarenda, njetereire kuona hinya na ũnene wa Ngai. Mĩgate ya igũrũ, ona igũrũ nĩ kũrĩ thamaki, tondũ tura cia werũ na mĩgate ya igũrũ, kathamaki ici ciakiumire kũ? Igũrũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kwa Ngai witũ. Ũguo harĩ niĩ hena ũtonga na gĩtĩo, harĩ Ngai hena ũtonga na gĩtĩo. Ndũkorwo nĩ hinya. Ndeke twambararie maciaro maitũ na ma mbere na igũrũ, twambararie maruta maitũ na igũrũ, twĩtĩkie Ngai. Kwĩ Ngai ũgwĩka ũndũ. Mũndũ wĩtĩkĩtie kĩama nĩ oige amen. Mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai wa ciama nĩ oige amen. Nĩ oige nĩ nĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda, arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩ nyamaga. Caria Ngai ihinda rĩrĩ rĩa maciaro ma mbere, nĩ ũkũmuona. Na kiugo gĩatwĩra hau kĩanda, harĩ niĩ hena ũtonga na gĩtĩo. Ĩni ũtonga o ũrĩa wa ndĩrĩrĩ, na ningĩ nĩ ũthingu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũgatuĩke mũici wa maciaro ma mbere, ndũgatuĩke mũici wa gĩcunjĩ gĩa 10, ndũgatuĩke mũici wa sadaka ya wĩra wa Ngai.
Ndukanatuike muici, wihokeke. Niĩ nĩ njũĩ karũrigi karĩa mũigĩirwo harĩa mbere. Rĩrĩa Ngai anyonirie na rĩrĩa Ngai andarire kĩrĩa mũigĩire, nĩ kũmaka ndamakire. Nĩ mũĩ mũndũ gwĩtwo Elisha aitire maithori ũguo, nĩ kuona tu ngari ĩrĩa yokĩte kũgĩra Elijah. Tondũ wa wendo ũrĩa arĩ naguo wa Elijah, tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo ya Elijah. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, arĩ na rĩire witũ. Mũtikagĩe na nganja, mũtikagĩe na nganja. Ngai witũ ndanyũrũragio. Harĩ maruta-inĩ maya ma maciaro ma mbere, rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ. Ngai arokũraihĩria matukũ maciaro-inĩ maku ma mbere. Naruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Ngai arohingũrĩra ũtonga wa matu-inĩ. Ngai aroconfirm ũtonga waku kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai kũrĩ na ũtonga na gĩtĩo. Kũgwetete ũtonga na gĩtĩo, ũraihu wa matukũ, guoko kwa ũrĩo, guoko kwa ũmotho. Haleluya. Kũnyitĩte ũtonga na gĩtĩo. Ariũ na aithe witũ, mũtikae kũgĩa na nganja na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Mũtikae kũgĩa na nganja na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndũkae kũgĩa na nganja nake. Niĩ nĩ njũĩ haha ona andũ angĩ haha mũngĩrwo mũrute mawĩra no mũrute. Ndĩraiguire ira Pastor Monica aruta na ũndũ, na nĩ ũndũ itoĩ njugaga ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kuohanio ndĩraũkua na njĩra nditũ mũno. Menyerera, ndũkeyohithanie na andũ mathatithagia indo. Menyerera, ndũkae kwĩnyitithania na andũ mahunithagia ihiko. Tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Menyerera, ndũkae kwĩyohithania na andũ mathatagia maũndũ. Bwana asifiwe sana. Tamenya kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩrĩ growth, na wĩna ũira wa maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ona tiga maũndũ maingĩ, wĩna thayũ, thayũ wa Ngai, wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wĩna ũira mũno na mwarĩ wa ithe witũ, wĩna ũira. Ohithanio na kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thimo ithatũ. Ohithanio na kiugo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thimo inyanya. Line ya 17. Atĩ andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Ũyũ Ngai nĩ mũnene. Ũguo Ngai nĩ ũnyendete. Ũguo Ngai nĩ ũnyendete. Tondũ nĩ ngwendete. Gaka karamu gatingĩgiria niĩ ndungate Ngai. Gaka. Ici indo itingĩgiria ndungate Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na gũthĩna
ti your portion. Guthina ti my portion. Woje ti portion yako. Murimo ti bitu. Tutikuheo matuko ma mathina. Tondu ni twenda Ngai. Hallelujah. Tutikuheo matuko ma ruo. Tutikuheo matuko ma maithori. Hari nie heno toga na gitio. Hari Ngai uria twendete ari na ari ithe witu hari no toga na gitio. Hari Ngai uria turahunjia uhoro wake hari no toga na gitio. Na ngikorwo ni wenda Ngai onake ni akwendete, onake ni akwenda muno. Angikorwo ni wenda muriithi mwega onake ni akwenda. Ni rucini ruru ndamukira utonga na gitio kuma guoko-ini kwa uria uri hinya, kuma giti-ini gia thamaki. Ndamukira uraihu wa matuku kuma giti-ini gia thamaki. Matuku matari ma kwirutaga magego guo na rurimi. Matuku mena maitho ma kuona, matuku mahonoku mena matukinya ma kuigua. Matuku Ngai undaihirie matuku ona hotage guthuguna mbaru na ndina miaka igana ria twendi. Hallelujah. Matuku mwiri wina mai no nyite wega na uge amen. Ngai arotwehereria wonja wa mithemba yothe. Ngai arotwehe matuku mahonoku, matuku mena thayo, matuku mena gikeno, matuku mena ũgima wa mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahokai ari na ithe witũ. Na ndukagĩe na ũiru na ũndũ. Niĩ reke ngwĩre nĩ makĩtio nĩ andũ. Nĩ makĩtio nĩ andũ nĩ roho wa ũiru. Niĩ ndiroya andũ ũguo. Niĩ ndirĩ mũndũ ũkũrutĩra ũira. Tiga ngoro ĩno yakwa na kĩgongona kĩa Ngai. Nawe wakora wĩnĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ũgakĩmenya nĩ ndakũrutĩra ũira. No nĩ makĩtio nĩ andũ. Na andũ nĩ mendagĩra andũ maũndũ moru. Reke ngwĩre andũ mahũraga rũhi rĩrĩa wĩna ũndũ. Nĩ ta rwĩmbo rũrĩa rũinĩtwo nĩ Ismail Ng'ang'a. Saitani arahũra rũhi watungumanio nĩ njohi, rĩrĩa wathiĩ kũriũkwo, rĩrĩa wenyita rũthĩa. Ndiũ ũrĩa rũthiaga no nĩ kũria mwanake wake. Wamenya mbeca iria ũnyuĩte, Saitani no gũtheka. Arĩa mũnyuaga njohi, Ngai mũrĩ naro. Ngũcia nĩ rũrariganĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mahana Saitani kũhũra rũhĩ rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Na nĩ Saitani cia biũ. Saitani ciohete thuti na taita ĩno na cati cia mang'era na cia moko maraihu. Andũ mendaga mũciĩ waku rĩrĩa ũharaganĩte. Andũ mendaga kanitha wa Ngai rĩrĩa watũrangĩtwo tũcunjĩ makahũra rũhĩ. Ogopa watu, wĩtigĩre andũ. Gũtirĩ mũndũ kwendagĩra maũndũ mega tiga o Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩguo twarĩtie andũ kanitha-inĩ mũthenya ũmwe. Hallelujah. Andũ a Ngai, mũrenda tũmenane na Susani Ndung'u ũgaheke? Ũrenda tũmenane na Purity Gĩtaũ ũgaheke? Ũkwenda tũmenane na Ann Kinyanjui ũgaheke? Nĩkĩ ũrathaya?
Githiti gukiuga we wi mutumo wa Saitani, wi murekio wa Saitani. Haya. Mutitaũkwo nĩ ũhoro. Na tondũ rũhĩ-inĩ rwa Ngai rũihũrĩte maũndũ mega rĩ, tigai kwĩhoka hĩ-inĩ cia andũ. Nĩ mũronire maũndũ marĩa ikuanĩtie. Mũndũ eriragĩria mũciĩ wa mũndũ ũmomoke, ti arehe mwarĩ ahike kuo, ti arehe mũndũ ũngĩ akĩhike kuo. No nĩ werirĩria mũciĩ wa mũrũ wa thoguo ũmomoke. Nĩ wawerirĩria ũmomoke. Wa mwarĩ wa nyũkwa, wa mwarĩ wa thoguo ũmomoke. We ũtiganu waku rĩ, na nĩguo wĩna wĩra mwega na maandĩko maingĩ, na nĩguo wĩ Bible. Ũtiganu waku rĩ, na Saitani ũrĩa wakorire Jesu Kristo werũ-inĩ rĩ, nĩkĩ? Saitani agĩthire na maandĩko kũrĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwĩtigithũkaniai na andũ, mwĩohanie na kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtangĩmũbĩra. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtakwendagĩra maũndũ moru tu. Niĩ ndiroigire mũrata wakwa, o ũguo ndĩĩtaga mũrata wa Ngai. Ta reke ngwĩre ũndũ itarĩ ndakwĩra. Niĩ rũgano rwakwa rũtigererekaga. Nderagwo nĩ maitũ mũnyinyi atakuĩte, mũiru wa my mom, na akome ũhoro. Mũthenya ũcio gũtuĩkaga ndaciarirwo, tondũ arĩ kuo na ndaciarirwo nyũmba, niĩ ndirĩ arĩa matindaga magĩthiĩ kũgiana na naci na kũu, no igua niĩ ndirĩ hathara ndatwarire Waithĩra, no nĩ rũgano ngĩheagwo. Kuirire mbura yarĩ nene mũno ya mbembe na marurumĩ, na ngwa na heni igĩatũranga mĩtĩ, kĩanda kĩarĩ kũu gĩothe. Gũkĩriga ũũ nĩ atĩa? Andũ othe makĩmaka, ngari itionekaga mahinda macio, nĩgetha mũtumia agĩtwarwo thibitarĩ. Mami mũnyinyi nĩ ahea rũgano rũu wega mũno, akanjĩra ndoi ũngĩkũmbwo na ito ciira iria ciakĩrĩ ho, no ngwa ikĩrana nĩ hĩndĩ ciaregagĩra mũrango-inĩ. Mbura nene yaregagĩra mĩrango-inĩ ya mbembe, kũiraga mbembe atĩ mahiga maigana ũguo, na matianacoka kuona mbura ta ĩyo rĩngĩ, na gũtiĩrĩgĩrĩirwo mbura. Na tondũ ndaciarwo ũguo na kũira mbura nene ũguo, thikũ ya gatatũ kwarĩte riũa na maitũ akĩũra, orire na niĩ ndĩ nyondo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩũra, atumia nĩ moraga, ona mami witũ nĩ orĩte, ona agĩkua matiarĩ hamwe na baba. Atumia nĩ morangaga, nĩ makoragwo mateithĩtie ũhoro wa kũũra, na moraga na itũmi ciao na itũmi cia maandĩko, no nĩ kũrĩ maũndũ matagwetagwo, mũgwetagwo maandĩko hau, na nĩ wega na Ngai amũrathime, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mũtaheanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ agũthondekera mũtũũrĩre waku. Ngai nĩ agũthondekera mũikarĩre waku. Gũciarwo kũrĩa waciarirwo, tiga kwĩnyitithania na andũ, wĩnyitithanie na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyonaga nĩ tũikarire gwa cũcũ tondũ rĩrĩ, Kenyatta agĩkua 70 ciakuire, 77 kana 76. Ndikamũndũ kaigana ũguo, na niĩ nĩ ndarĩraga thiĩ mathiko ma Kenyatta, na ndiĩ Kenyatta nĩ gĩtũ. Na nĩ ndĩ maũndũ, ngiuga nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũthiĩ kũu mũrathiĩ mathiko macio wĩtagwo Kenyatta.
rugano rũu rĩheagwo nĩ my uncles magakena mũno, makanjĩra ti hĩndĩ wambĩrĩria ũrũme, nĩ watũgiĩte nĩ ũgũthiĩ mathiko ma Kenyatta. Ngai na kĩrĩro gĩkĩingĩha mũno. Bwana asifiwe sana. Na ira nĩguo ndĩrahũrire my uncle tũratheka, aranjĩra bishop witũ ũrĩ ũkuo, anjĩra ngwĩroragĩra ĩ, ngera Ngai nĩ thengia. Bwana asifiwe sana. Wĩyohanie na Ngai. Ndĩrarĩkirie kũmenya andũ tiega, na andũ tiahonoku mũigua makiuga Jesu agocwo, ndĩna thayũ, Jesu nĩ mwathani, niĩ honokete mũno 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 niĩ, no ndirĩ ndĩrahonoka ũhinga, ndirĩ ndĩrahonoka rũthũũro, ndirĩ ndĩrahonoka rũmena, ndirĩ ndĩrahonoka waganu. Ugai ameni. 1978 rĩu ũkĩmenya ndarĩ na mĩaka igana, tatara 72 mweri wa 10 mweri 10. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ndarĩraga ngĩthiĩ mathiko macio. He my uncle na my uncles cia cũcũ ũcio ũngĩ nĩ maheaga rũgano ngakena mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ ndarĩrĩte na nĩ ndirikanaga kĩrĩro kĩu. Ona inyuĩ mwangiragia, mama mwangiragia thiĩ mathiko ma Kenyatta nĩkĩ? Ona inyuĩ tondũ mũrĩ o ũramenya tiga itangĩthũa mũkonya nĩwe ũngĩthũa. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndegaragaragia kũu guothe nĩngũthiĩ mathiko ma Kenyatta. Nĩngũthiĩ mathiko ma Kenyatta kĩu mũroiga, Kenyatta kĩu mũroiga. Ndigakĩiguo nĩ bamĩrĩ yake. No ningĩ tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ rĩ, mũkwenda njĩke atĩa? Ndũkeyohithanie na mũndũ, wĩyohithanie na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tuĩka mũrata wa kiugo kĩa Ngai, tondũ andũ tiega. Angĩkorwo nginya na mũrũ wa nyũkwa nĩ egũkũgarũrũka rĩ, angĩkorwo nginya na mũrũ wa nyũkwa nĩ egũkũgarũrũka rĩ, angĩkorwo iwa in-laws nĩ megũkũgarũrũka rĩ, nĩkĩ gĩtangĩkũgarũrũka? No kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkwenda ũraihu wa matukũ, nĩ ũkwenda ũraihu wa matukũ mũro na mũrũ wa ithe witũ, tiga gũthiĩ gwetha ndũgũ ya andũ, etha ndũgũ ya kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkwenda ũtonga wa gĩtĩo, tiga gũthiĩ gwetha ndũgũ ya andũ, tũmũkorwo na deal. Haleluya. Nĩ ũkwenda ũtonga wa gĩtĩo, mathia kiugo kĩa Ngai, gĩa ngwatanĩro njega na kiugo gĩkĩ, gĩa ngwatanĩro njega na kiugo gĩkĩ. Ũyũ nĩ ũtonga ũkĩrĩte biacara iria mũigaga kũu mĩthithũ. Ũyũ nĩ ũtonga ũkĩrĩte maũndũ manene. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndũgecirie andũ atĩ nĩ ahonoku wĩyohithanie nao, marenda ũthire. Haiya, marenda rĩrĩa gwaku kũharaganĩte, rĩrĩa ciana ciaku ihurunjũkĩte, rĩrĩa mũtararanĩria na mũndũ. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Niĩ nĩ ndĩronire Saitani wĩhumbaga gĩtambaya, Saitani wĩhumbaga tai, Saitani wĩkĩraga igoti, Saitani ũtwarithagia ngari thĩinĩ wa mũndũ. Mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Ariũ na ithe witũ,
mwihoke ikiugo giki gujokia twira ti kiugo kia Ngai kiri na utonga wothe. Bwana asifiwe sana. Margaret Chiga na Ngai ni aguthurite ona utanaciarwo. Amen. Kadri ni wawero iga andutiega biũ andutiega na ndiũ kana wamenya kwina macindano ma ũrutani na ndĩramarorire ũguo ndĩramona ona ni nĩngũkorwo ndĩ 15 yamo no nĩngũthondeka tondũ andũ kwagĩria kĩgongona kĩa Ngai kĩrũgame andũ marageria maũndũ mao na mĩarĩrie yao maganwo no ti wĩra wa Ngai ũganwo no tĩo. Tika nĩ ũkũnyita andũ marega nao na tareke ngwĩre ndũkanegane no thingu no theru no ũhoro wa ma nĩngũgũkania wĩgane na kwenda Ngai wĩgane na kumĩrania ngoro na Ngai tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ngai arotũteithia ndũkanegũthe gĩthũri nĩ tondũ wa ũthingu ndũkanegũthe gĩthũri nĩ tondũ wa ũtheru. Hoya Ngai ndũkanone andũ arĩa angĩ ta marĩ ũru ndũkanone we tarĩ we ũkinyanĩrĩtie ithimi ona ndũkinyĩtio na wanuge ithi wĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe ũũgĩ na reke ngwĩre kũrĩ andũ mangĩrũhia mũno mangĩona kĩgongona gĩkĩ gĩatũrangĩtwo icunjĩ nĩgetha mahote gwathana ũrĩa mendaga na nĩgetha mahote gũikarĩra andũ arĩa mahotaga gũikarĩra. Ti ũyũ wa waithĩra nĩ ũngĩ mũgũcaria wa gũikarĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke gũthomera raini ya 17 nĩgetha tũcoke na harĩ ũguo tũrĩkie thĩinĩ wa Thimo 3:17. Njĩra ciake irĩ o mũndũ o maũndũ ma kũiguithia mũndũ wega na tũcĩra twake tuothe no twa thayũ. Tũcĩra twa Ngai witũ tuothe no twa thayũ ti twa mbara. Ndĩrakorire andũ nĩ moĩ gũikia ngundi ndĩrakorire atumia nĩ moĩ gũikia ngundi ndĩrakora airĩtu na anake nĩ moĩ gũikia ngundi ona tũcũcũ na tũguka twa kĩroho nĩ tũĩ gũikia ngundi. No njĩra cia Ngai witũ nĩ cia thayũ njĩra cia Ngai witũ nĩ cia gĩkeno njĩra cia Ngai witũ nĩ cia kwĩnyihia. Na rĩrĩ njĩra ĩngĩ andũ mararemwo nĩ kũgerera njĩra cia Ngai witũ nĩ cia kwenda andũ. Tiga gwatũrania andũ tiga gũtigithũkania andũ menda-inĩ tiga gũtuĩka gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Tiga gũtuĩka gĩkuũ tiga. Maandĩko makiugĩte atĩ gũkena nĩ arĩa ateithũrani. We ndũtuĩkĩte mũteithũrani ũtuĩkĩte mũhũrithania. Mũndũ no kĩndũ kĩruta mũndũrũme wa njuko. Mũndũrũme wa njuko niĩ nĩ ndĩmũnyararaga mũno ndigũkũhitha. Mũndũrũme ingĩona ena njuko ona nĩ ngatho kwĩ Ngai itainamagĩrĩra mbeca cia mũndũ ona ũkorwo wĩ billionaire. Mũndũrũme kũgĩa njuko ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ atũmire na mũtumia wĩ haha anacukana na mũndũrũme ũbatiĩ kũhera. Mũtumia wĩ haha anacukana na mũndũrũme ũbatiĩ kugithia igara rĩa toba. Ngai nĩ atũteithie
nigetha twĩrathimirwo nĩ Ngai atĩ njĩra ciake ire o maũndũ ma kũiguithia mũndũ wega. Njĩra cia Ngai ciguithagia mũndũ wothe wega. Njĩra cia Ngai ciguithagia mũndũ wothe maũndũ ma thayũ. Nginya tũcĩra twake tuothe no twa thayũ. Highway ya Ngai nĩ ya thayũ. Service lane ya Ngai nĩ ya thayũ. Tũcĩra twa kũingĩra gũkũ membũrĩ gũkũ corrugation-inĩ no cia thayũ. No we njĩra ciaku cihũrĩte nduma. Ũrenda andũ a Ngai magerere njĩra yaku ya nduma na matikũgerera. Ũrenda andũ a Ngai magerere njĩra yaku ya ũũru na matikũmĩgerera. Andũ mekũgerera tũcĩra twa Ngai twa thayũ. Bwana asifiwe sana. Tũcĩra twa Ngai twa thayũ. Reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩgongona gĩthukagio ta kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na mũnangĩkona kwĩ mbara mũkeherera, tondũ andũ nĩo mahũthagĩrwo nĩ Saitani na mũgathi maru-inĩ nĩ ũndũ kana mĩorote yorotetwo nĩ aingĩ ĩkamatiga harĩ mahututi. Ndũkanoe itimu ũthece mũndũ, nĩ ũgatuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtoranagia, niĩ ndoranagia nĩ ũndũ wa ũira wa kanua ka Ngai, nĩ ũndũ wa ũira wa kanua gakwa ũrĩa wĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gakwa nĩ Ngai kuma kanua-inĩ ka mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo arahukai mũgerere tũcĩra twake tuothe no twa thayũ. Na rĩrĩa ndataũkirwo njĩra ciothe cia Ngai nĩ cia thayũ, niĩ ngiuga ndikwenda ũrimũ, kengĩe na thayũ. Mwarehe ũrimũ ngagĩa na thayũ, mwarehe ũũgĩ ngagĩa na thayũ, guoka andũ atongu ngagĩa na thayũ, guoka andũ athĩni ngagĩa na thayũ, guoka andũ arwaru ngagĩa na thayũ, guoka andũ marakũruma ũkagĩa na thayũ, kwagĩa andũ maratũrania kanitha ũkagĩa na thayũ. Ũkera Ngai nĩ ti wakwa ũratũrwo, arabu nĩ wega ona gwatũra kanitha ũtũrie rigacĩ, ũtũrie ngumo. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ kũmenyekaga atĩrĩrĩ, kanitha mũna woimire harĩ kanitha mũna. Arĩ nĩo matũrire kanitha wa Theophilus magĩthiĩ kwĩikaria na kũrĩa Kĩmende. Gakumo kau gatikoragwo ge gathaka. Ũrĩa nĩwe waihũrirwo nĩ roho mũũru wa Saitani akĩgania kanitha wa Theophilus, akĩĩta rĩtwa rĩngĩ Mountain of God, Moving Altar. Ũrĩa nĩwe watũrire na rĩrĩ arĩ ng'ania wa ng'ania. Karĩ kaũndũ kau nĩ koru. Niĩ rĩ tareke ngwĩre, niĩ rĩrĩa ndanogirio nĩ kĩgongona kĩa AIPCA ndathire na thayũ. Na ta rĩu na ndĩrarĩ na mũtungatĩri ũgwĩtwo Kĩmani wa Njatha, ũrĩa ndoigĩire ũhoro, ngĩmwĩra mũtungatĩri nĩ ndathiĩ, no reke thiĩ na thayũ. Na ndathiĩ gũtungata Ngai wa irĩma nyingĩ, na ndigwatũra kanitha, na ndikwenda andũ aya makanyuma thutha matikanoke kũngiĩra werũ-inĩ, tondũ ndamba gũcoka werũ-inĩ. Nĩ ndamenyaga nĩ werũ-inĩ ndĩracoka, na ndigatũra kanitha wa mũndũ. Na mangĩgoka nĩ ngamamũkĩra, no ndigathiĩ kũmetha. Noguo nĩguo gũikarire. Ndiatũrire kanitha tondũ ndamenyire njĩra cia Ngai nĩ cia thayũ. Njĩra ĩrĩa ndagerera rĩ nĩ ya thayũ. Rĩu gũtikĩragwo atĩrĩrĩ, haiya gĩthirĩ ũrĩa wa Theophilus, ũrĩa watũrire kanitha wa AIPCA, ndĩtĩagĩra ũndũ ũcio, ngera Ngai nĩ thengio. Arĩa matũrire ona ũmũthĩ kwa gũtũra gwatũkaga, na ndiroiga ũguo mũtigatũre arĩa mabangĩte gũtũratũra. No ngarĩ gwakwa kũratũrania we, no ngarĩ mũgũnda wakwa mũragaya.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeko nĩ gũkerana guo ũyũ angĩkorwo rũgano rwa Johana Mariko na Baranaba na Paulo rũthomagwo maandĩko-inĩ rĩ na Paulo akarũgama akoiga mũndũ nĩ atũtiganirie rĩrĩa mbara yacacire ũreciria rũgano rũrũ rũkĩgwetwo na Johana Mariko nĩ akũrire na Baranaba nĩ akũrire na Paulo nĩ akũrire maiguaga atĩa mũndũ ũyũ nĩwe watũrire kanitha ũyũ nĩwe weĩtire rĩtwa rĩngĩ ũyũ nĩwe weĩtire Mountain of God ũyũ nĩwe weĩtire gĩthima kĩa muoyo ũyũ nĩwe weĩtire moving altar atũrire kanitha na areretwo nĩ bishop ũcio amwĩkire maũndũ moru agĩthiĩ na nĩ magũtire kanitha ũtarĩ arũmĩrĩri rĩu gũgakĩario Bwana asifiwe. Ni thĩna waku njĩra iria Ngai witũ atũhete nĩ njĩra cia thayũ njĩra iria Ngai witũ anjĩrĩte ngerere nĩ njĩra ya thayũ ũyũ nĩwe weĩtaga Theophilus TV nĩwe weĩtaga Theophilus Church akĩgarũrania maũndũ ti atĩ andũ matikoragwo na history agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova kana agĩgĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Nĩ mũraigua? Ũyũ-rĩ nĩwe wathire agĩatũra kanitha wa PCA, nĩwe wathire agĩatũra kanitha wa Full Gospel, nĩwe wathire agĩatũra kanitha wa Great Commission, nĩwe wagayanirie andũ. Ũyũ nĩwe wathire akĩgayania kanitha wa KAG, ũyũ nĩwe wathire akĩgayania kanitha mũna, kanona kau nĩ gatũraga. Haleluya. Na andũ arĩa mathiĩte na ũtheri atĩ ndoka ũndathime nĩgetha thiĩ, nĩ kũmenyekaga ũcio athire mũthenya barigici. He mũtungatĩri ũmwe wathire haha Zimmerman akĩra bishop wake, na nĩ okire na ngĩmwĩra ndũkagerie gwatũra kanitha wa Ngai, ndũkagerie. Akĩnjũria njĩke atĩa, na nĩndĩraigua ihinda nĩrĩkinyire rĩa gũthiĩ. Ngĩmwĩra gĩa na ihinda, na tondũ bishop nĩ ekwamba kũrega nawe, egũkwĩrwo mũhe mwaka ũmwe kana mĩeri 6 ũkirĩrĩrie nĩgetha ũkoima na kĩrathimo. Agĩthiĩ akĩra bishop wake, na rĩu ndatire, niĩ nĩndĩraigua ihinda rĩakwa nĩrĩkinyĩte rĩa gũthiĩ gwĩtũria, na nĩ ngũthiĩ kwambĩrĩria kanitha. Bishop akĩmwĩra nĩ weka wega nĩ kũnjĩra, tondũ nathiĩ na ngungo, he mwaka ũmwe tu, o ũrĩa ndamwĩrĩte, he mwaka ũmwe tu, nyambe ndĩbange na wambe ũndũrĩ-inĩ rĩa andũ aya mũira gũthiĩ, na kũrĩa ũgũthiĩ nĩ ngũkuma thutha. Na nĩma harĩa mwaka ũmwe wathirĩire na nĩ bishop wamwĩtire, kĩmwĩra ihinda rĩaku nĩ ikinyu, nĩ ũndũrĩ-inĩ ireng'ania na ng'ania, na rĩu nĩ ngũrekereirie, ũrenda gũthiĩ kũhanda kanitha kũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũcĩra twa Ngai twĩ thayũ, tũcĩra twa Ngai nĩ tũrĩ thayũ. Tondũ tũcĩra twa Ngai twĩ thayũ. Agĩkĩmwĩra, akĩnjĩta, akĩnjĩra mũndũ wa Ngai ndigagũkararia tene na tene. Wanjĩrire bishop ũgũiga mwaka ũmwe nĩ amakandĩte, harĩa mwaka ũgathirĩra nĩ wagakũrekereria na kĩrathimo. Ũmũthĩ ũyũ mũtungatĩri ũcio na tũtũnganaga agakena mũno. Haha mwena wa Rwaka, onio wĩtu Rwaka, nake akĩheo nĩ Ngai matũũra marĩa mairigĩre nĩ tondũ wa gwathĩka. Haleluya. Twarĩ nake mwaka ũtanathira, akĩnjĩra mũrũ wa ithe witũ ndathima, tondũ ndĩrenda Ngai ahingũre njĩra cia mawĩra fulani fulani. Haleluya. Andũ tigai maũndũ ma ngungo, njĩra cia Ngai nĩ cia thayũ. Nĩ wega
Janet ni tondu wa kiugo giki korwo ni nie ndigithomire kugituikire uyu mano aratute moyo kiumire kuri andu a Ngai na gigukiaria uria roho wa Ngai arenda mwathani arogocwo tigai kugerera tucira tutari tutugute thii no theri githe mutirandikanagira Ezekiel 12 muthie tari muniko kuri ni uri wamenya muniko ucio ni wakibiragwo ni Ezekiel. Haleluya ni gugutaurira githe tiho turagithie na mbere na gwithoma ni gugutaurira uthome rwano rwa Ezekiel wega na ni thank you kwi Ngai ni ugi no menyo no tauku wa kiugo giaku to nduri wa hitha ndundu ona revelation yiki uheagira gitiini gio thamaki nigetha kirindi giki kiigue na kinyite na gitauko ni uria Ngai arenda na uria Ngai atari mwathani arogocwo tiga gutinda mukiita marito maiki mwihithanitie umira ti mundu gukuria kakwe wa iregi utuire iregi ario ni ndikio no thima cia gikuyu ngihuthagira ngakigwa gutire wa iregi utuire. Haleluya ona ni no kumira ndoimerire na ngithie na kirathimo gia tungatiri acio na ngicoka ngimacokaniriria othe kwa mutungatiri ugwitwo Archbishop David Jogona ngitatungatirio the IPC ngimera ari na rithe witu tutungatite na inyuĩ miaka 28 good years mundu twakinyanite mundu twahutanitie mundu twanarũa mundu twanacogoira na mundekere ni ndimurekeire kiari githomo kia maithori atungatĩri anene makiuga ndũrĩ watwĩka ũru ona ndũrĩ watũcinũra ona ndũrĩ watũthinĩkania na rĩu ningĩ no woka rĩngĩ kũ-insist ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ cira twa Ngai nĩ twa thayũ ngĩmera ndoka na thayũ na ndoka nguĩte umithio tiga no ũmwe tu waihũrirwo nĩ roho ũngĩ akiuga na ndũgoke gũtũgarũra gũkũ tũtuĩke Theophilus ithuĩ tũtingiuma gũkũ ngĩmwĩhĩ honoka mũrũ wa ithe witũ niĩ ndihunjagia kĩa ndini honoka no honoke biũ nĩguo ndamwĩrire kũrwo no kũrwo biũ na ndũkareke roho ũcio mũũru agũcerere aya marona maũndũ mangĩ na niĩ ndĩrona maũndũ mangĩ we nawe wona maku kana maũndũ maku rĩu endaga kuuga ũguo nĩgetha akenie Archbishop marĩa marĩ ho no kũrĩ ndũ endaga gũkenia nene niĩ ndingĩkwo ndũngenie mũndũ na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩtigĩra gũtua matua tondũ nĩ ũrathũra kũrakaria gakundi karĩa wĩ chairman wako. Haleluya nĩ ũrathũra kũrakaria shareholder wa gakundi karĩa gakumĩte thutha gakundi kanini ta mũini wa rwĩmbo gakundi kanini kega kebata koganire tene marie kiugo kĩa Ngai na haleluya. Rĩu nĩ ũndũ wa kwenda gũkenia gakundi kanini ũkaremwo nĩ gũtua matua nĩ tondũ wa kwenda gũkenia kĩrĩndĩ ũkaremwo nĩ gũtua matua ona ũkaremwo nĩ kũgerera tũcĩra tũtũ twa thayũ ũkaremwo nĩ kũgerera tũcĩra twa thayũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gũtirĩ kũndũ gwĩ thayũ ta kũrĩa Ngai arĩ. Mwathani arogocwo na kũrĩ andũ na mũthikĩrĩrie na ndĩna ruo nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ kĩrumi kĩao nĩ gĩkonfame na ndũiga nĩ gĩkonfame nĩ igũrũ nĩ gĩkonfametwo nĩ igũrũ. Believe me maringithanĩtio na ciana na mwana wa mũhingũria ũrĩa ũtarathimĩkaga ona mũtumia ũrĩa werire Jesu Kristo ndarĩ wa kĩrathimo wakaire Jesu Kristo. Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Mũtumia agĩthaithana akiuga noguo Mwathani no ona ngui nĩ ĩrĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mweneyo.
Jesu agitumura kanua gake akiuga ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ona Isiraeli guothe. Ũguo mũtumia ũcio ndarĩ Mũisiraeli, arĩ wa gũthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhonokio wa mbarĩ ya Isiraeli rĩrĩa warehirwo Afrika ũgĩciarithanio na Mũafrika, Mũafrika akĩamũkĩra ũhonokio na akĩwĩgwatĩra na akĩrega naguo. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ atũhotanĩre. Nĩ mwaigua ariũ na ithe witũ, nĩ twetĩkanĩria hau atĩ njĩra cia Ngai ciĩ thayũ. Njĩra cia Ngai ti cia kwĩhitha, ti cia gũtinda ũgĩthiĩ na ngungo. Ona marĩtwa marĩa mũkũgĩa mũma-advertise-ire kũ, o Theophilus TV, Theophilus Church. No kuo mũne, na ndiroria, na ndiramũrĩhia advert. Nĩ ngarĩhĩrwo igũrũ. Ndingĩmũrĩhia andũ a Ngai, advertise hivi. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Njĩra ciake irĩ o maũndũ ma kũiguithia mũndũ wega, na tũcĩra twake tuothe no twa thayũ. Tũcĩra twa Ngai tuothe no twa thayũ. Hallelujah. Atĩ andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda. Ũcio nĩ mũgambo mũnene mũno. Arĩa manjaragia na kĩo-rĩ, kũnyona nĩ marĩnyonaga. Harĩ niĩ hena ũtonga na gĩtĩo, ĩni ũtonga o ũrĩa wa ndĩrĩrĩ na ningĩ ũthingu. Ugai ameni. Ithuĩ mwaka nĩ tũrakĩrĩ mũtonga wa ũtungata wa Ngai, na ithuĩ twambĩrĩrie na maciaro ma mbere. No nginya ũhande, ũrenda kũgetha kĩ ũhandĩte. Ona no wetereire kũrathimwo na ndũhandĩte, no wetereire kũgetha. To wĩkorirwo wĩ mũici ũkorwo kũgetha kwene. Handa na moko maku ũhande thigino yaku. Handa na moko maku ũhande mĩnoga yaku. Handa maciaro ma mbere na ndũkagae ona teni. Na kono kũgaya no twarithie, ũnjĩre, twaranĩrie, ũnjĩre nĩkĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũgetha, hatirĩ kanja nĩ ũkũgetha. Na this time round, Ngai wakwa ti mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩra kũrĩ andũ kĩrumi kĩao nĩ gĩkonfirmĩirwo igũrũ. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩrathaitha Ngai ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ waguo. Mũtiĩthiĩ haraihu mũtonete. Wĩra wa Ngai ti wa gũthakwo naguo. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ gũkanja. Kanjai kĩrumi kĩa Ngai na magongona ũrĩa magĩrĩire. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ gũthaithana na nĩ mũĩ kũhoya. Thiĩ na mbere. No kĩrumi gĩa confirm nĩ gĩa confirm. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai. Na njĩtĩkagia ndĩ mũndũ wa Ngai na ngoro ĩrĩa Ngai witũ ahete na meciria marĩa Ngai witũ ahete. Na ũtugi ũrĩa Ngai witũ ahete na thayũ ũrĩa Ngai witũ ahete. Na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai witũ ahete. Na niĩ ndikagerera tũcĩra tũngĩ tũtarĩ twa thayũ. Niĩ ndũkũnjagithia thayũ. Ngũgerera gacĩra ka Ngai wakwa tondũ nĩ ga thayũ. Ona wegerera gacĩra ka Ngai witũ tondũ nĩ ga thayũ. Arabu gatiĩhithanagwo. No tũcĩra tũu mũragerera tũtarĩ tũtũte, ti twa Ngai. Na karũgamo-inĩ ka mweri nĩ mũkũmenya ti ka Ngai, ti tũcĩra twa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane.
no tũrathiĩ na mbere na kũruta maciaro maitũ ma mbere na tukende kũgetha kwa neighbor. Ruta maku na tondũ rutaga na ndũmenyerete kũruta. Saitani akerwo nĩeyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake erorere gaturume. Nĩũgũikara kando wirorere ũtonga wa gĩtĩo ũkĩerekerio kũrĩ andũ a Ngai. Na kwanja ndĩrakena nĩ tondũ rĩrĩ ariũ na ithe witũ ndĩmũhe thiri ĩmwe, mũraruta first fruit na riũa, mũrahanda na riũa, ũguo mũrĩ mbeũ ya ũthingu. Mbeũ ya ũthingu ya Ibrahimu rĩ yahandire na riũa na ĩkĩgetha na riũa. Mũrahanda na ũthingu na riũa na ruo rũingĩ. Haleluya. No ũndũ ũcio wa ruo kwanja ũrangenia. Harĩ ũmwe tũraririe nake ndĩrakenaga ngahũra rũrĩkĩra Ngai thengio Mwathani. Ruo rũu nĩruo ndĩrenda kũigua Mwathani, tondũ niĩ ndĩramenya nĩkĩ kĩroka. Nĩ ndĩramenya ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Kũrĩ andũ mekũrutwo list-inĩ ya wonje ĩgakanjwo. Kũrĩ andũ mekũrutwo list-inĩ ya mĩrimũ na mongerwo matukũ mahonoku mena thayũ ĩgakanjwo. Kũrĩ andũ mekũrutwo list-inĩ ya mathĩna ariũ na ithe witũ, tondũ mahanda nĩ mekũgetha na riũa. Mũkũhanda na riũa na mũkũgetha na riũa, tondũ mũrĩ andũ a rũciaro rũrathime. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndakena nĩ Ngai kũreka twaranĩrie maũndũ macio. Nĩ ndakena nĩ Ngai gũtwĩhokera mahinda maya. Nĩ ndakena nĩ Ngai gũtwarana na ithuĩ. Ũcio nĩguo Ngai ũrĩa wa ma. Nĩ ndakena nĩ ndũmĩrĩri ĩno tũheirwo nĩ ndungata ĩno ya Baba, na ndungata ĩno ndũmĩrĩri ĩno yatũnenehera mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũmĩrĩri ĩno yatũnenehera. Ndiũĩ kana we nĩ wataũkwo. Ithe twakĩigua tũcĩra na tũcĩra twake tuothe no twa thayũ. Tũcĩra twa Ngai tuothe no twa thayũ. Njĩra cia Ngai nĩ cia thayũ, tiga kũmaka. Haleluya. Gĩa na thayũ njĩra ciothe ũkũgerera. Gĩa na thayũ njĩra ciothe ũkũgerera. Niĩ Ngai ũndeithie ndikagerere tũcĩra tũtarĩ twa thayũ na tũtarĩ tũtũgũte na tũcĩra twa gũkungia wara. Tũcĩra twa gũkungia wara. Bwana asifiwe sana. Nderirwo nĩ mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, tũmaĩ tũtũ nyuaga haha rĩ, ngoragwo ngĩadvertise andũ acio kambuni na matirĩhĩte internet, matirĩhĩte andũ a wĩra, matirĩhĩte kĩ. Njĩkĩrage maĩ makwa ngirathi ngĩnyua na nĩguo ndĩrĩkaga. Rĩu nĩ kũrĩa mendaga kũadvertiserwo maũndũ mao kahora ũkwĩha ona rĩtwa rĩrĩ ndakĩrĩonaga Theophilus, ngwĩciria ĩno no Theophilus, tio Theophilus Church, nĩ Theophilus Church. Okay, no rĩtwa rĩingĩrĩirwo igũrũ rĩa Theophilus Church ndiriũĩ, sijui. Nĩ rĩa mũndũ na ndũngĩgiria mũndũ eke ũrĩa ekwenda gwĩka. Ndũngĩgiria mũndũ agerere tũcĩra tũtũ tũtarĩ twa thayũ. Ndũngĩgiria. Tũcĩra tũngĩ andũ maragera ti twa thayũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Kei tũhoe.
Ngai tũhotithie kũgerera njĩra cia thayũ. Rũhĩ-inĩ rwaku ruo rĩo atĩ ũrĩ na ũraihu wa matukũ maitũ, na ruo rwa ũmotho ũrĩ na ũtonga na gĩtĩo. Nĩ twamũkĩrĩte ũtonga na gĩtĩo, nĩ twamũkĩrĩte ũraihu wa matukũ maitũ. Ngai no tũhithe mũno, no tũmenyerere mũno. Njĩra ciaku twerwo nĩ kũiguithia ciguithagia mũndũ wega, na tũcĩra twaku tuothe watwĩra nĩ twa thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ twĩrire maandĩko-inĩ maku matheru atĩ andũ arĩa makwenda onawe nĩ ũmenda, andũ arĩa manyenda nĩo naniĩ nyenda, arĩa manjaragia na kĩo-rĩ kũnyona nĩ marĩnyonaga. Tũteithie kũhota gũgũcaria Ngai na kĩo, nĩgetha tũkwĩonere. Niĩ nĩ nyonete wĩ Ngai, watwĩra harĩ niĩ hena ũtonga ona gĩtĩo. Nderirĩria ũtonga ũyũ na gĩtĩo Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Jesũ kĩgongona kĩa mathamaka igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere, na arĩa megũthiĩ na mbere na kwĩhokeka na first fruit. Me moko-inĩ maku, me moko-inĩ maku Ngai, nĩguo me moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtikũgetha kũrĩa tũtahandĩte. Gũkũ kĩgongona-inĩ nĩkuo tũkũhanda na nokuo tũkũgetha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mwathani, tũrathondekire ndũgũ na andũ atĩ tũroimĩrania ngoro nao, tũrakora mena roho mũũru. Ndagũthaitha reke nyumĩranie ngoro nawe na kiugo gĩaku, ndikehoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ mũndũ nĩ agarũrũkaga, mũndũ nĩ acenjagia. Ndeithia Ngai wĩra-inĩ ũyũ, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Njaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngitĩra Mwathani na ũndigithũkanie na macira mothe marĩa marabangwo, marĩa marathagathagwo, macira ma mĩthemba yothe, maũru ma mĩthemba yothe, ndigithũkania namo. Mbara cia mĩthemba yothe ndigithũkania nacio. We wĩ Ngai, rũĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, rũĩrĩra ũtungata ũyũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndeiga harĩ we, njũĩ we nĩwe Ngai witũ. Wĩra ũrĩa wothe ngũruta mũthenya wa ũmũthĩ, reke ũkũgocithie na ũgũteithie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twĩtĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na ũhotani wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũteng'eranie na maũndũ marĩa marĩ kuo, tuone harĩa tũgũkinyia wĩra witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũrĩ mbere itũ. Mũtũhoere mũno, na Ngai amũrathime nĩ kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai amũrathime mũno, Ngai amũrathime. We ndũnakanyangĩrĩria, nĩ kwehereria wehereria kũgũrũ nĩgetha yũkĩre rĩngĩ. We nawe wakanyangĩrĩria, ũrĩ o wĩra wa moko ma Ngai. Ngai akũrathime. Bye bye. God bless you.
Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarikanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku
hĩndĩ ya maithori. Menya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra. Ndũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno kuona Jesu agĩthĩnio hau mũthia
Itei mumuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩama, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagacono
ndaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania. Thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagĩrie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga, nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ, makaruta thũmbĩ ciao, makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ ndarega, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.